Gĩcunjĩ kĩa watho wa gĩthomo kĩa mũthingi mwaka wa 2013 gĩkũranĩte thukuru cia mũthingi cia mũingĩ na thukuru cia mũthingi cia andũ kĩũmbe na gũtigĩrĩra makĩria ya thukuru 10,000 cia marĩhi manini iria kaingĩ cikoragwo icagi-inĩ mĩciĩ-inĩ mĩnene na icigo ingĩ iria itiganĩirio. Kumana na ũkunderu wa irathi thukuru-inĩ cia mũingĩ, aciari aingĩ makoretwo magĩtwara ciana ciao thukuru-inĩ cia marĩhi manini. Andũ matimenyaga tofauti ya APBET schools na private schools. Metuaga ciothe no private to nĩ cia mũndũ kĩũmbe. No thukuru ici nyingĩ nĩ ũndũ wa marĩhi manini, mwene oyanaga hamwe na community akowera wake nĩ ta giving back to the community. The statistics iratuonia atĩ thĩinĩ wa bũrũri twĩna ciana milioni 1.8 ciĩ thĩinĩ wa thukuru 10,400 citirĩ ciratuĩka represented. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa arũgamĩrĩri a thukuru ici na gĩkundi kĩa ambunge, ũmwe wa marĩa marĩrĩirio nĩ mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo kĩwatho ya kũiganania mĩeke ya arutwo othe kwamũkĩra gĩthomo kĩa mũthingi. They neither public nor private. So if you go and hide them under some regulation, my view is that is not recognition. You need to elevate these people to the point where they are also sitting in the same place and have public, private and APBET. Thukuru nyingĩ cia APBET cirĩ matũra marĩa gũtarĩ na thukuru cia mũingĩ. Koguo rĩ ciana icio milioni 1.8 thukuru ici cingĩhingwo ciana icio ciothe ciagwa gũikara. Arũgamĩrĩri a thukuru ici makoretwo magĩthingata thirikari kũmacokeria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Maya magĩũka rĩrĩ nao anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo makoretwo makĩendekithia thirikari gũthũrima werũ kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo othe thĩinĩ wa ngathĩ ciothe cia mathomo. Ona thirikari ĩkono ĩtũcokerie capitation nĩ wega mamenye atĩ nginya ndora nĩ thũkĩte ndĩrĩ harĩa yarĩ kũringana na hinya wa ciringi itũ. Let us look at what is the minimum amount of money that is required to educate a single child in a school. Then having established that, can we therefore look at also the minimum package to run a school? Thutha wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ kũrĩ na mwĩhoko amu ambunge arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ meranĩire gũtwara ndereti ya gũthũrima werũ gĩcunjĩ kĩa watho ũkoniĩ gĩthomo kĩa mũthingi thĩinĩ wa mbunge nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maragĩa na mĩeke iganaine kĩmathomo. We talk about legislatively, we're able to push the issue of we are funding the student regardless of where they are. We've seen it happen in private with universities. I don't see why it cannot happen there. Responsibility is upon us because as we say and as we seek that the government does what it ought to do for the entire children population in this country, we also have a responsibility as a legislation because it has to come through a legislation. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa ambunge arĩa marũgamĩrĩire icigo kũrĩa nyingĩ cia thukuru ici ikoragwo oho nĩ meranĩire gũthingata thirikari kuongerera namba ya thukuru cia mũingĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano ũrĩa ũkoretwo thukuru-inĩ nyingĩ. There's dire need for actually equipping those schools in terms of infrastructure. Some of them are even in ghetto structures, mabati structures, who have gone to an extent of building a story building, a story structure on that mabati to educate these children. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa.